ona no gwatie ani renda gwikuonithia atiriri riu no igora njira ti ona no gwatie ke ni raria wigwatirie nigetha menye MC ni munene no kiaria uguo no kiaria uguo wana wiru geithia uguo tutiri uthu geithia uguo yani ani mohonire muno ni njitagwo Muigai Junior ni ri ndaheirwo wira uyu ni Jehova wa kwaragia ma na tondu mwaria mandari hindi arendwo ri utigitikerete kumenwo atugakendwo ni anini njitagwo Muigai Junior ndereirwo family ino ya Baruthi wa Thayo ndi umwe wa group ino ya kina Hiram. I was here last time and I'm a student at Mathenge Technical na nyinaga nyimbo cia kugoca Ngai na mwaki wa Ngai wiragwo atia mwaki wa Ngai uturagio niki ajareriai eto twika thu twakinya haha asa tutingituika thu uturagio ni igoto exactly riu ngiugaga Baruthi ni magoto niwo twiritie mwaki uyu witu no twiritie turugamitie uguo ndina rwimbo toro rathimwo na ni nyinete nyimbo nyingi tucemanie YouTube no subscriber twende DJ Mobi moboli ni wathondekagira ndukarugano na nowe wathondekeire karugano gakwa kaiurite guo na tia tene gwo kauna athondekagira gaciara mahatha mundu mutana ni akarathimwo ni kugaya irio ciake na thini gukorwo cigo ciake cia gukombithie Jehova ni akarĩhwo mũrathimwo nĩ kũruta Ngai terarũrĩire kanua-inĩ gakwa harĩ mũtũrĩre wakwa ũrarĩ hakuhĩ kũhutia karũrigi akorwo na tũroro ũrathimwo nginya andũ magũtue karũgano moige Ngai e hinya angĩkorwo na kwathoro gacĩra rogacĩra nginya unithie iroko magande nĩme kũmaka mufara wakeo utana kenyararira unyu wakio wisiri oro wa rucio uririkana Ngai ni arutaga mundu riri-ini umwe kinyoge ona ndendaga kumenya ndirakanaga kumenera mauthi ti mwega ni utumaga andu nyuma gutwemenyere aria wihokaga muno nao magawikia kabura kiristi ni tondu ndanakanyuira ni tuwi gakombe kau kareruo na niguo Ngai atwenda undi muraithi we twamutuite wa mburi akorwo wana turoro urathimwo nginya andu magutue karugano moige Ngai e hinya angĩkorwo na kwathoro rogacĩra nginya unirie iroto magare nĩme nĩ kũmaka gaikaraga tona Ngai tandiganĩirie irĩ
cia kwiruta muoyo Muigai Junior ndukaegutetia Ngai ndangĩkũhe kĩgerio ũtangĩhota gwĩka ingĩagĩkũmba Ngai nĩarĩ na mũbango thumania ihinda inini gũthererũke mũbango wa rũciũ rwitũ rĩnaguo Ngai nĩtũnogete kwaragĩra andũ rũĩ tũgwetere kiugo kĩmwe ithuĩ tũmũke mĩrigo yokombo Ngai we tũmũkie Itonaga munyaka maciaragwo makandigo nĩgĩthiriba nĩmakaga nũwitũ kanyuma na njĩra Ngai ndayũaga ningĩ ndaceragĩrwo kĩrathimo gĩaku kĩnjĩrano kĩriũka wetereri nĩguo mũthingi wa wĩtĩkio ndũkaigwe kũnoga kaba kũmweterera mũbango wa rũciũ rwitũ rĩnaguo Ngai nĩtũnogete kwaragĩra andũ rũĩ tũgwetere kiugo kĩmwe ithuĩ tũmũke mĩrigo yokombo Ngai we tũmũkie irathimo na hĩndĩ yothe na gwakwara uwaioni Ngai ũnjĩrĩria mathaithanaga nayo nginya ngakinyĩria kwĩmenaga makĩria ũtorĩa mũtino ũbanagĩria mũndũ iguo kĩrathimo kĩnyitagia kwĩ mũndũ arĩa marĩ na indo tikĩo mekĩrĩire no Ngai ũroraga mũndũ na ritho rĩa tha mũbango wa rũciũ rwitũ rĩnaguo Ngai nĩtũnogete kwaragĩra andũ rũĩ tũgwetere kiugo kĩmwe ithuĩ tũmũke mĩrigo yokombo Ngai we tũmũkie ũmũthĩ tũtũragio ritho cia Mwathani tũngĩokaga andũ tũngĩaukire tene mĩtino na mĩrimũ ciana ũmanĩria ona itanahoteka Mwathani ũkaraũka nĩ kũndũ kũraya ma nĩ kũndũ kũraya ma kũrĩa Ngai andutire nĩ kũndũ kũraya ma nĩ kũndũ kũraya ma kũrĩa Ngai andutire ona ngĩina ndarĩra ĩna nĩ gũkena ndaririkana kũrĩa Mwathani wandutire nĩ ndoetwo nĩ ngoma na ikeno cia thĩ no ndarorete rĩũrĩro Mwathani ũkĩhonokia nĩ kũndũ kũraya ma nĩ kũndũ kũraya ma Ngai arutire nĩ kũndũ kũraya ma ainire nyĩmbo harĩa DJ nĩ kũndũ kũraya aini rũrĩa rwĩ mbere nĩruo rũroka wakinya harĩa mbere rwaku rwĩkĩrwo tũthiĩte tũtharane mathaa maya ĩni tũthiĩ nĩnoga ndananoga nĩ wĩra wa Ngai nĩnjũĩ no ngarĩhwo ndĩ gũkũ thĩ na igũrũ maithori ndanarĩra ona kũnyararwo no igakinya mũthia ndeyonera Mwathani nĩ kũndũ kũraya ma atĩ kũraya ma nĩ kũndũ kũraya ma kũrĩa Ngai andutire nĩ kũndũ kũraya ma kũraya ma nĩ kũndũ kũraya ma kũrĩa Ngai andutire ingĩrira kwa Ngai gũtirĩ hathara nĩ nyonete umithio mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ aheaga gĩa kũrĩa ona gĩa kwĩhumba ndarĩa reka njonoke gwake ndikoimona rĩ nĩ kũndũ kũraya ma nĩ kũndũ kũraya ma kũrĩa waigua rwĩmbo rwaku rwekĩrwo gacomoka ihiga DJ
Eruaro. Oka, rehe microphone. Walimu wa driving school, mwalimu wa Ila. Sasa driving school, tabie. Haya. Microphone. Asa. Yo. Thamaki nayo nĩ mũira wa ũhoro ũcio. Manyararĩte mũno na makahũthia maroiga gũtirĩ ũndũ ndĩmakĩrĩte naguo no niĩ ndĩo angĩkorwo we nĩ wanyũrũririo na mũico wa macio mothe ũgĩtuĩka mũtongoria umanaga na kũrĩ we
mwana waku ndĩrewĩndĩkĩra ya mũgate ũhĩniga Ngai tondũ nĩ ũrenda nowe tũgũkaĩra ũrĩa wotaga marĩa maremete mũndũ wathe tũnaga ndũmakana kĩrĩmo gĩũka kũhingia ona ningĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ angĩkorwo Daudi wamũheire ũgĩ baba akĩhũthĩra akĩgũtha akĩhota thũ ciake ciothe ona niĩ reke kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wakwa hũthĩra gĩkinyĩre ndũrĩrĩ ikũmenye Ngai tondũ nĩ ũrenda nowe tũgũkaĩra ũrĩa wotaga marĩa maremete mũndũ wathe tũnaga ndũmakana kĩrĩmo gĩũka kũhingia ona ningĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ Muhaira Samueli ekufuagiana nawe baba ũkĩmũrathima ona niĩ kĩoneki kĩrĩa ndũraga nakĩo ndĩna mwĩra wakwa atĩ nĩ ũgagĩkinyanĩria Ngai tondũ nĩ ũrenda nowe tũgũkaĩra ũrĩa wotaga marĩa maremete mũndũ wathĩ tũnaga ndũmakana kĩrĩmo gĩũka kũhingia ona ningĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ Kĩmeno reke meno nĩ tondũ wa kiugo gĩaku na ndigakorwo nĩ kwĩrahĩra maũndũ mathĩ kiumagaragia ngumo yaku kwĩndorere ciothe ona ũkĩamĩra mĩingĩ angĩkorwo nĩ wendi waku Ngai tondũ nĩ ũrenda nowe tũgũkaĩra ũrĩa wotaga marĩa maremete mũndũ wathĩ tũnaga ndũmakana kĩrĩmo gĩũka kũhingia ona ningĩ ndũtĩagĩra Wangari ucio oka doka dole Tinya tena DJ sanitizer Wangari Todi Matuko maya tole namo Adobe tu valere tole una manero vetera domina sono una gomora kuninu Gete age asiarine makerike irerio kairoge Maina nyande ni varibare Pugi matoni wakare de morera kiranima Ore asiarina watake soka ya gana negociaro de muy Chini kwa chini negociere utirere ale atene Sikiliza mwenyewe koi hapo hapo. Sikiliza nando ngenyona agicagi gia gwitũ erũĩ
ndekaine nĩ wathukirie rĩtwa nĩ wathukirie rĩtwa rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro muciĩ nokĩoya mwarĩ acokire kwĩamba kũrĩa rataku akĩũthĩnjaga mbũri na korikayo nĩ wathũkirie rĩtwa nĩ wathũkirie rĩtwa rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro watumiene ona ngai ũratwara ea wakaro ngĩcoka ũngĩthiĩ ta mahiũ nĩ wathũkirie rĩtwa nĩ wathũkirie rĩtwa rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro nĩ ndarega mũtũrĩre wa thĩna wa gũtũra ndĩraga wa gũtũra omba omba ngai ndahoya ũndathime ndathima ngai ndathima ndathima ndathimanage ndathima ngai ndathima ndathima ndathimanage ndathima na mbeca nyingĩ ndathima ndathimanage ndona mũndũ ũrĩ na thĩna ngahota kũmũteithia ndathima ngai ndathima ndathima ndathimanage ndathima ngai ndathima ndathima ndathimanage ndathima na thayũ mũingĩ nĩgetha njĩrage andũ aku gwaku Ngai kwĩna thayũ mũingĩ gwaku Ngai ngoro nĩhonaga ndathima ndathima ndathimanage ndathima Ngai ndathima ndathima ndathimanage ndathima kahora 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 atĩ Ngai ndathima nĩgetha nduĩke wa kũrathimanaga na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa Abrahamu arathimirwo Ngai akĩmwĩra I will bless you so that you may become a blessing. Am I preaching to somebody? Inua mkono juu nginya hau tũkinyĩte nĩ ũkwenda kũhonoka he mũndũ ũkwenda kũhonoka nginya hau tũkinyĩte hatirĩ mũndũ na marama nyĩmbo icio ciothe ciainwo haha aigua hutio ngoro citũ kaĩ cihanire atĩa ai kana ciothe nĩ honoku na igana honoku na igana honokoku na igana honoku pio taniĩ niĩ ndĩ mũhonoku pio nginya ũngĩnukĩra ndĩranuka Bible ũngĩnguhĩrĩria no kũigua ndĩranuka kamũhari ka Biblia nĩ kwenda mwathani mũndũ anungaga harĩa atinda ũgĩtinda kwa ngũrwe ũranungaga ũguo ũgĩtinda ndaririka mũndũ ũngĩ wathambĩtio birthday ĩngĩ njũ nĩ ũmũĩ he mũndũ wathambirio birthday nĩ aratake aratamekwo makamenyagĩrĩrwo mũno ũhoro wa thikũ yaku ya gũciarwo tũgaĩrage andũ othe agĩthambio na gĩcũrũ
icio story ni njui haria ciumire we ni uyu guo mundu wa kamera ni uyu guo korwo ni ongiekire atia kulira sawa sawa tuthiete wega muno ndirenda twambe tugie na break kidogo twambe twikirira rwimbo ruria rugukaribisha muhutungatiri na nigetha twambe tuhingure nyumba ino riu hena rwimbo rukoretwo rukihuthirwo muno na rwimbo ruru ni rwa mugikunjo rugaga waweza ruu ni ruo rwimbo ruria rukoretwo rukihuthika muno na no ruo tuguthii na mbere na kuhuthira karibuni sana na nyumu rakinya thaa ici aria mokite tene na aria mokire macereirwo musara wari umwe hindi ya musara mukuhiririe piu hindi ya musara na gutikae kugia mundu ukumoria ati murarihwo niki tondu murihani ni uriku ni umwe wathani agocoya imoko iguru andu akenu moe moko iguru nyitithania moko riu ugathigithia na githungu cigisia uga watermelon ndugetinie nyitithania riva guthithania huha kiundu haya thigithia ringi haya watermelon muririkane tuma kirathi kia rucini na ndamufundithia ndetiguo tutigike uguo watermelon thauti icio ni nyinyi nike tucindane na matura fellowship ya Thursday rikinya hahe mutungatiri fellowship ya Thursday niwe winao aya magikiremwo ni gugitungata wi hau ri mutungatiri ri gukiona riu hau ne gugithuka mwena kwina mutungatiri ka mundu ngenda kwamurwo ndakwamura bas riu we nae mutungatiri Wednesday reke tucindane na home cell ya ndamuherere ko mutungatiri Thursday ni cheka itiguo ndunya wa ngige Wednesday ndunyo ya gitaru haya oya moko ndunyo ya wa ngige fellowship ya Thursday mutungatiri amutongoretie mutungatiri ura mwina akati muremi mani muhonoku ndoye uguo oya uguo umenye tarugu uguo hangiuka tarugu saitani giuka kiumanite na kuu uguo ati giuka kuhutia ingitengera hahe mutungatiri we no ngituruirira tondu ikiga ni ndihakite maguta ma vaisini uria mutungatiri maguta make ni maiguru ni koguo maguta macio ni matio oya uguo haya Thursday Wednesday adothe asante sana twikirira rwimbo ru naweza getha mutungatiri okay turaiga twi guku na nigetha tutuike agucokeria Ngai ngatho ni tondu wa hotani uyu rwimbo ru rugithie na mbere ndirenda wone hotani wa Ngai wone uria Ngai ekite na wanjiririe kuona ona maria matakuhingiirie maku no mahinge yes kwa wanafunzi wake Bwana Yesu ili walemea. Bwana Yesu alirahisisha akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Waweza Bwana, waweza unaweza kuinulia Yesu mikono tafadhali, kama unamfahamu kama Mungu ambaye anaweza. Inua mikono yako kwake. Mikono kwa Mungu, yeye anaweza yote. Wakati wa kumwabudu Bwana, ulimuita kutoka kaburini ukamfufua. Wewe ni Mungu juu ya mauti, kweli wawe tunasema
Ulifanya viziwi wasikia, vipofu waone, viwete nao wafanya watembea. Mungu wa muujiza, twakuinua tunakuabudu. Mungu wa muujiza, tembea kati yetu, tunakugojea ufanye muujiza. thiĩ na mbere na kwĩrorera ũnene wa Ngai ũrĩa ekĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Cũthĩrĩria wone Ngai nĩ Ngai kĩhoti. Samaki wawili, hesabu Mungu unaweza yote. Kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha, akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Ulipofika mji wa Bethania, uliwapata wamwomboleza ndugu Lazaro, eti amekufa. Ulimuita kutoka kaburini, ukamfufua. Wewe ni Mungu juu ya mauti, kweli waweza. Yote waweza, waweza, waweza yote. Asante sana DJ. Thank you muno. Tuthiete wega muno na nitugukiugite ati muthenya wa umuthi ona nitugukorwo na mahoya ma mwanya muno ma gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa utugio turona na maitho, na nitukugite tukaiga ona utangitinda ukiguithio ati wirwo niki kurathi na mbere hari oguo hena riboti uramukira no kona ti theru kuria ni guoko kwa Jehova, na twaiga
ukenerere kirathimo kiene umuthi na nigetha giaku nakio gigakenererwo. Kwina andu manehingurira mirango ni undu wa gukenerera irathimo ciene, na kwina andu manehingiriria irathimo ni tondu wa kuigua kiwaru. Mundu tari na kiwaru guoko iguru wa kiwaru ndakoe mamurike na ndurumeni oyai muono ngithe yothe mamurike eka oguo ekira oguo uganie ndi na kiwaru nie ndi na kiwaru uri ocio ngi ingige na kiwaru kinjite. Haya musimairithie okoro cio ngidaracimairu uthame kahora muonie magego rekai tucumikanie magego nikio kai atuheire magego ma hoiti aregetha ugacumikia uyu na rika gucumikia tukonaria niyo etagwo na githungu smile na ndukamake agiko magego maku ni mathiete ugo magacemania na hinya wa brown ngagutaririe ona nduka-ini gukoragwo na mugate wa hoiti na mugate wake wa brown koguo korwo na ka brown we ugatiwe ni muga na mugate wa brown kwanja ukoragwo wi mwega fatha niguo ukoragwo wi mwega koguo cimairithio cio ngiwoete moko guo musimairithio guo mwire ni guku mumakiani mwire ma ni guku mumakiere ngi mwire ma ni guku mwire guku nikuo tugukaga gukenerera kirathimo giatugi uyu wa Ngai. Tori ucio ngi atiriri urecia nyumba ino yakitwo atia tamurie tatigaigue meciria mandu tamurie ndukimwe karugano ka nyumba ino ndugikorwo nduri na karugano mwire karugano ka nyumba ino no ko ndwari ho we mwire kuringana uria urona ati no ucio uraiga atia ati hena mundu uraiga ati ni kumerera merire thengio uhotani wa Ngai ugoka nginya nyumba ikahana tari kumera ucio ngiga niki ni gukura kwina mundu waiga mahoya no ucio waiga mahoya guoko iguru no ngumenyaga ni ukuoya guoko we haya ukiwaiga ni utugi we urona ki mwena uyu kanitha wa mwena uyu muona ki nyumba-ini iria gakorofa ka iguru ucio arona gakorofa ka iguru mundu ariraxete hari uguo etoro nginya ni aracuthia nja ithe tiguo ni ku relax maica kwagira urona ki gakorofa ka iguru urona ki brother gakorofa gakorofa karia kani gakiri andu muno gutire mundu urona itangi kana itangi thaa ici tutige kwamba kurionai tuone ngorofa thengio muno na riu tondu twina ndungata cia Ngai guku twina ndungata cia Ngai na ti umwe na ti eri ni ingi muno no munjitikirie kahinda gaka nie nyambe nengerane nabathi ino kuri Reverend Kefas uria ariwe ugututwarithia hau hangi na nie horere nyambe nginyue tumai ningucoka njokererie hau thutha-ini ona kwina ini matainite ni tukuona na baadaye twambe turiki uyu tucokerere oya moko na iguru rugama maguta maya ti ma Vaseline maya ni maguta maria Ngai aigaga do not touch my anointed one. Wahutia ndungata we ni haku ni gugitungatwo na njira iyo ya gucogotha. Haya ndenda woe moko ure turahura 5 factorial claps nigetha muhunjia korwo akinya haha tuhuraga matano mana matatu mere rimwe kurikia ke tuone no watumaga mwalimu anine coka blackboard-ini akimucokera. Sasa 5 factorial about prepare and you sigisia 5 factorial claps. Want to go 1 2 3 ni muthukirie riria haigirwo 6 onaigire 6. Haya turahura 1 2 3 4 5 tukanjiriria 1 2 3 4 tukanjiriria 1 2 3 tukanjiriria. Haya digithia tuthie 5 factorial clubs to the kazi 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 1 2 and 1 ni aregi hena mundu ya araigua tatu ngiahura ringi ndaigua kiuga atiri ati no wega Jesu ni mwega mahinda mari mothe. Karibu sana na mic yaku ningoneanite ningo sanitizete oguo ngukororete wega muno ni ahunjia ndi ndugu nao muno tondu tariu we yumaga ukihoera ngona muoyo ukaga kuria tienge ikira githeri ni kwiyuma muhore irohero wega arugamite haha. Karibu sana. Thank you. No tuikare thi mwathani arogocwo muno itagwo Reverend Kefas na ngoragwo kure CCA Dora na ikonio tuthikagiriria ngwiciria Saturday ciothe rucini tukana baruthi
Saturday special tukaria topiki iria ciothe Ngai atuteithĩtie na twari haha tukirathima tĩri ũyũ nĩgetha nyũmba yaku na tukinyita tĩri na tukiwarĩria na tukiuga gutikũgĩa kĩhĩngĩcano na kĩmwe no nginya nyũmba ĩrĩke na mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ Ngai abangĩte nĩgetha tũke rĩu tũmĩdedicate na koguo nĩ wega tandũ ũrĩa mokĩte nĩ wega tandũ andũ arĩa othe maratwĩrorera ngwenda gũtiki ndeka nini mũno nĩgetha njarie kiugo na njĩra ya ũkuhĩ mũno coke tũthiĩ nginya harĩa karũrugi-inĩ karĩa tũtinie tũcoke tũingĩre rumu ciothe gũkũ ndĩna kĩnandũ haha kĩa rohĩa thiũrũke gũkũ guothe tũitĩrĩrie maguta gũkũ tũtangathe gũkũ nĩ kũrathime gũtirĩ mĩrimũ gũthomaka rĩngĩ noguo mambĩrĩria rĩbũ ĩno nĩ gũthiĩ rĩbũ nginya mambarĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na koguo aikorwo nĩ ũratũthikĩrĩria na nĩ ũratwĩrorera nĩ wega ũmenye twarathima gũkũ nĩ kũrathimĩra gũtingĩrumĩka tondũ kĩrĩa Ngai arathimĩte gĩtingĩka atĩa so ndenda tuguonie maandĩko manini thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani Deuteronomy Deuteronomy chapter number 20 verse number 5 kana gũcokerithia maathani 20 mũhari wa 5 ĩyo nĩ verse ĩtarĩrie gũrĩ kũdedicate nyũmba kwendũ mũrogia ĩmũhũnjia kũdedicate nyũmba nĩ Biblia ndenda gũproof kũdedicate nyũmba nĩ Biblia nĩ tondũ verse ĩno kwanja ndĩmĩthomaga ngamaka nĩ rwathoma verse ũkamaka ngathoma ngamaka ngarigwo ĩ mwathani verse ĩno kwanja yatũire kũtene reke ngũthomere arabu tũthiĩ na mbere ndagĩka cigana ũna haya mũhari wa 5 tikamakeni ũmenya riũa rĩkĩrĩ haha mũhari wa 5 rũga atĩrĩrĩ reke MC ũka thomera hagwĩciria ĩracinwo nĩ kĩrĩa tũgĩka atĩ tũthomere haha ĩni tũthomere harĩ no ũthire harĩ ũguo nĩgetha ũmĩone wega nyona ndĩna ngirathi kai mũhari wa 5 tu mũhari wa 5 tu Deuteronomy 20 mũhari wa 5 na ngũthoma and the officers shall speak unto the people saying what man is there that has built a new house no wega tũtarĩrie wega mũno aborĩki wega nĩ gũtaria na Gĩkũyũ nĩgetha ũnyite no ũthikĩrĩrie taũ nĩ habata mũno he tũrĩkĩrie and the officers shall speak unto the people saying what man is there that hath built a new house and hath not dedicated it let him go and return to his house lest he die in the battle and another man dedicate it. Sokera rĩngĩ macokerere And the officers shall speak unto the people saying what man is there that hath built a new house and has not dedicated it let him go and return to his house lest he die in the battle and another man dedicate it. Nĩ ũguo tũmũhũrĩre irohero wega na MC anga no tuike mũhunjia Ngai akũrathime amen. So ndenda ũthikĩrĩrie hĩndĩ gwakinyire thĩinĩ wa Isiraeli Ngai akĩhana watho na akiuga kũngĩkorwo na thigari ciathiĩ mbara citanathiĩ mbara gwabatie kũũrio kĩũria atĩ nĩ kũrĩ na mũthigari ũmwe wĩ haha akĩte nyũmba yake njerũ na ndamĩdedicate gwatuĩkaga ndagathiĩ mbara ambe acoke mũciĩ adedicate nyũmba ĩyo gũtigakinya kahinda athiĩ mbara akuĩre mbara mũndũ ũngĩ adedicate nyũmba yake kuonania thĩinĩ wa Biblia rĩ nĩ biblical kũdedicate nyũmba tondũ ngaiguaga ndũkarũe mbara na nĩkĩo tũrũgamirie maũndũ maingĩ tuge tũtikũrũa mbara rĩngĩ tũke haha tondũ hena nyũmba njerũ ũndũ wa mbere nĩ ũndũ wa mbere tũratĩrĩ nĩ mũthigari kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ mũthigari then kwĩna nyũmba njerũ ĩho okorwo hena nyũmba njerũ rĩ gũtikarũo mbara nĩ athiĩ ambe dedicate nyũmba tondũ no athiĩ mbara akuĩre kũndũ kũrĩa akua rĩ mũndũ ũngĩ oke akenerere kĩrĩa we arang'ang'anĩire na ararutĩire wĩra na agakenerera na akaheo nĩ Ngai nowe ndanakenerera ũndũ ũcio kuonania maandĩko marauga he bata kũdedicate nyũmba na nĩwega mũndũ wothe ũrathikĩria menye atĩrĩrĩ waka nyũmba reke ũdedicate nyũmba ĩyo nĩkĩ gĩtũmaga tũdedicate nyũmba ngwenda tũthikĩrie wega mũno nĩkĩ gĩtũmaga tũdedicate nyũmba kũdedicate to twathiĩ atĩ twatinia karũrigi karĩa aca nĩwega tũmenye tũrũaga na maroho nĩwega tũmenye Saitani ndakenaga hĩndĩ ya maũndũ maragĩrĩra nĩwega tũmenye Saitani nĩ arĩ maũndũ make hĩndĩ ya twaragĩria tĩri ũyũ nderirie andũ makĩmaka mũno ngĩmwĩra hĩndĩ ndakaga nyũmba handũ fulani na ngĩaka nyũmba ĩyo rĩ mũthanga harĩa tũitaga mũthanga
twakorire indo ithikitwo hau muthanga-ini thiini tukio muthanga igaitwo hau muthanga-ini thiini tugiaka nyumba ri twakoraga nginya mahiga maitiririo thakame kiuria no waitiririe mahiga thakame nenya muĩ ugithoma mandiko mugite atiriri King James ugite atiriri come in. So where is God? Inside. Uri wale wa mbere kuingira hau ni Ngai. No waingira amera ukai thiini ri ukai thiini koguo no waingirire mbere no ngihe Ngai kanya mandiko mugite atiriri mwaki wa nyumba no ngiaka Ngai atakite waruta wira mana na Ngai nowe ona gitiri ona arangeri magiragira agiakira Ngai kigongona kundu kuu akira Ngai kigongona acoka githima kirenjire kundu kuria gikigia mai thu iria cia muingatite na cia mukiriire ciukire kumuinamirira niri ciukire kumuinamirira niri hindi iria handire Ngai kigongona ona habothu kwari kwega muno no ndahandire kigongona no haria handire kigongona niguo thu ciukire kumuinamirira na nikio tukire kuhanda kigongona kia Ngai kundu guku ati ni Ngai uri thomaka kundu guku ni Ngai uri rutaga wira na ni Ngai uri hotanagira kundu guku na niwe twetekanirie tuge atiriri ni kuri irumi ciumaga tiri thutha ndagwa tiri agukaitu niega muno no juga he undu mekire moragirwo manyitete tiri u makiuga matikwenda indo cia muthongo na magikuwa mena tiri manyitete uguo umuthi andu maraturumirira mekwao umuthi kahua ni kao na nikio umuthi turutaga kahua tukarima gagethondeka na thungu tando gutiri andu mari marugama makuga tiriri uri aguka manyitire tiri makiuga tutikwenda indo cia thungu taragiri muria ni nduga no muthi mathia nginya nanja makaruta wira magitumaga na ni muwi magatuma mbeca ikareo ni andu aguku magicoka matiri kindu tando ni kuri irumi korwo tirini na nikio ni wega wagura kiwanja waka nyumba reke wite ndungata cia Ngai reke cite maguta kundu kuu ciamuranie nyumba iyo ciamuranie tiri ucio na maundu mothe moru Isaka handa kigongona Ngai akimutetera Ifremu handa kigongona Ngai akimutetera arafu ndikie no ndo wa mwiso piu he mundu thini wa Biblia ugenagie muno etagwo Obedi Edomu ndari mundu wa kirikaniro Obedi Edomu ari mugiti kana Gitite na ndari mu Israeli no ire ithanduku ria kirikaniro hindi Daudi ugire ndekurenda akiritekeria ringire nyumba gwake na nyumba gwake kuingira ithanduku ria kirikaniro nyumba iyo igukorwo ni ndathime mandiko mugite arathimirwo hamwe na ciana ciake muthenya umuthi tuka kurahi ithanduku ria kirikaniro thini wa nyumba ino noi tukugireterie muthenya umuthi maingira guku turicamania na Isaka na haha barabara no mie gutiri mundu wita Ngai noi kana hihi Ngai enda mambe maingira guku nyumba muthenya umwe Isaka ruta wira tando Ngai niamuririkanire no mie maundu mangai tutioi so koguo reke twitikirie o turarathima kundu guku undu wothe ungimauma thutha undu wothe Saitani anabanga ndukuingira kundu guku tando Ngai urire atiriri he mundu wakite nyumba yake ni amiamure na ithuĩ turathikiria tumenye atiriri ni wega gweterera Ngai arafu tuge tumenye atiriri wateithia mundu ucio ungi he kindu nawe ureka ikorwo Hiramu ndatikirire guteithia Isaka he nyumba ngiri haha. That's the point. So kiri gitumitwo kuona nyumba haha na Hiramu enjoy ni tandu ni ateithirie nawe ndukananoge guteithia mundu ucio ungi na ndukananoge ni gwika wega tandu weka wega niwe weika na muthenya umwe no ukagetha ona aria marutite ciringi 2 ciringi 50 2,000 uguo wikite ni kuhanda wa handa na muthenya umwe no ukagetha ringi ni ciana ciaku ringi ni ugiaka ringi ni mawiri-ini maku ukora Ngai ekwe nginya promotion he muthuri urageniri muno aranjirire ati atumire mbeca kwa Hiramu akienda gwaka nyumba akijira ati augire nde gwaka nyumba ambe ateithie Hiramu wake yake mbeca kiwende gwaka agituma mbeca kwa Hiramu kwambe gwakwa Ngai acoke murathime na yake twitikirie Ngai uguo niguo Ngai areka niguo Ngai arahotana reke iturugame ngira maguta maya makwa ndirenda twitikirie Ngai na ndiramenya magathi ndina mwega muno ndiramenya baruthi tu nake haha reke tuhure baruthi rohe by the way reke tuhure baruthi rohe ringi reke tuhure baruthi rohe ria gatatu reke tuwe moko magutuge baruthi urathimwo andarauga baruthi urathimwo
ithe Ngai ndamuhuthirite ithe twega tumurathimithie tuge arotherema baruthi urotherema Ngai akugitire kuma kuri thu na kuhotanire thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tiga nĩ baruthi na ithuĩ nĩ tũngĩrĩ haha githĩ ti baruthi ũrahĩrwo mũrigo ũcio na akĩwoya na nĩkĩo nĩ ithuĩ twĩ haha. Baruthi ũguo wĩkĩte ma Ngai ũrĩa tũhoyaga na Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia gwatio. Noguo wĩkĩte igũrũ rĩtiriganĩirwo no rĩrĩ kũrikanaga nĩ tandũ wa gwĩka ũndũ ũcio na Ngai akahotana. Tũkũhoya haha mũcoke mũtũtĩkĩrie tũthiĩ handũ harĩa ũguo na nĩ wega twarenga rĩ tũgĩkenerere ũrĩa Ngai areka nĩ tandũ wa Ngai. Coke tũite maguta handũ hau tũcoke tũthiĩ tũrenge kau kangĩke hau thĩinĩ nako tũrenge hau twarenga kau gĩ thĩinĩ rĩ tũcoke tũthiũrũke nyũmba ĩyo yothe tũmĩitĩrĩrie maguta twarĩkie rĩ tũgũcoka tũke haha ũguo twarĩkie rĩu gũka haha rĩ haha nĩho tũka kũrĩkĩria maũndũ macio mangĩ mothe tũkĩrĩaga keki hamwe twĩ hamwe. Reke tũhoye. Mothe nĩ twagũtĩa nĩ tandũ wa gũtwarĩria atĩ nĩ wega kũrĩkĩtie nyũmba nĩ tandũ nĩwe ugĩte na nĩ maandĩko maku andũ a me haha Mwathani nĩgetha tũnyitanĩre na tũkenanĩre no wĩkire Hiramu na Isaka na bamĩrĩ yao. Mwathani nĩ mawĩko maku na nĩ ũhotani waku. Twenda gũthiĩ harĩa tũmũrĩ nyũmba ĩno tũmĩhingũre na handũ ũmwe twenda gũtangatha tũkĩamũra ngĩti ĩno na mĩrango yothe gũtirĩ mahinya ma ngoma gũtirĩ mĩrimũ gũtirĩ maũndũ ma mũcukani makona kanya kũndũ gũkũ. Nĩ kũndũ kũrathime na nĩ kũndũ kwa Ngai na nĩ kũndũ Ngai nĩ ũrĩ thamakaga na rutaga wĩra wake thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia amen. Ngai atũrathime. Mũtikamake no mũhurũkĩro hau ũguo tũthiĩ na ngurubu andũ igana ũna baruthi no ũke. Nĩ wega Mwathani. Ahunjia othe ndĩma kwĩna akorwo mũhunjia atungati othe rekei tũnyitanĩre akorwo mũhunjia ũkamũhunjia wothe reke tũke tũhe haha ndungata cia Ngai nĩgetha tũnyitanĩre na no tũgũthirũka nao gũkũ nyũmba ici tũkĩraga Ngai kaũndũ tũkĩrathimaga nyũmba ĩno tũkĩreganaga na mĩrimũ yothe tũgĩtangathaga nĩ arathime mawĩra mao nĩ marathime na Ngai nĩ eka maũndũ manene. So he mũhunjia ũngĩ reke moke. Yes. Hena mũhunjia kwa mũhunjia ũngĩ no oke hunjia kĩ tũkuhĩrĩria haha ũguo at least nĩgetha tũgĩe na kahinda kega nĩgetha tũhoe nĩgetha tũrathimithie tuge kumagara kwao na gũcoka kwao nĩ kũrathime na hingo ciothe mariumaga na magacoka. Ngai nĩ arĩkaga maũndũ manene na maũndũ ma magegania nĩ tondũ nĩ Ngai wĩkĩte ũguo na nĩ wega gũkenerera ũrĩa Ngai ekĩte na ũhotani wa Ngai na magegania ma Ngai tondũ Ngai nĩ ekaga. Rekei twambarĩrie moko maitũ ahunjia haha nĩgetha hoe njoke njite maguta handũ haha nĩgetha tũcoke tũnyitanĩre magathĩ maya at least nĩgetha tũrenge na Ngai nĩ gũtũrathima. Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩwe wĩkĩte ũũ nĩ twokire haha tũgĩgwĩta Mwathani ona tũgĩkũhoya na tukiuga Baba nĩ tũrenda gũkuona nyũmba ĩno ĩkĩambĩrĩria wega ona ĩgĩakwo hatarĩ na kĩhĩngĩca na Mwathani tũrakenera nĩ tondũ nĩ yakĩtwo na ĩkarĩkĩrĩra wega na nĩkĩo tũkĩte gũkenerera ũhotani ũcio na tondũ Mwathani ugĩte na maandĩko maku atĩ ona agitĩri mangĩgitĩra ũyũ ũtagitĩrĩte no wĩra wa mana. Nĩkĩo Mwathani twenda gũkũhe kanya thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũkĩmĩamũra na atungatĩri ao mũthenya wa ũmũthĩ ona tũgĩita maguta thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani twenda gũtangatha nyũmba ĩno nĩ ya kĩrathimo twenda gũtangatha mũthamaki atĩ ũguo tũrenda kuohora haha Mwathani ũguo tũrenda mũthamaki kuohora nginya gĩti ĩno tũrenda gũtangatha gũtirĩ kĩndũ kĩũru gĩkaingĩra thĩinĩ wa mũrango ũyũ gũtirĩ mũthamaki mbara ĩkaingĩra thĩinĩ wa mũrango ũyũ gũtirĩ irekano cia thakame ikaingĩra thĩinĩ wa mũrango ũyũ nĩ twamũra gĩti ĩno Mwathani nĩ twamũra gĩti ĩno Mwathani kuma kwao na gũcoka kwao nĩ kũrathime Mwathani mahinda mothe marĩingĩraga haha makonaga ũtugi waku makonaga magegania maku makonaga ũrĩa mahotanĩire makĩonaga ũrĩa maririkanĩte na ũrĩa mekĩte maũndũ mega. Tũrenda kwambĩrĩria kĩgongona gĩaku Mwathani na gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ kĩrĩaragia mũciĩ ũyũ kĩgongona gĩaku Ngai nĩkĩo kĩrĩaragia na ithuĩ Baba na hinya na wathani ũrĩa ũtũnengereirie eno nĩmo tũrenda gũtangatha Mwathani maguta maya
Mwathani na hinya waku na ũhoti waku nĩ ndamũragĩtie ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Rĩrĩa twĩtĩkia ũũ tũrahingũra haha nĩguo irathimo ciaku cia mahingũkĩra. Amen. Ũũ tũrahingũra haha nĩguo kuombarara kwao guoka. Amen. Ũũ tũrahingũra haha nĩguo Ngai gũthiĩ na mbere biba ĩyo menayo ĩthiĩ na mbere kũmahe biba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na rĩu nĩ ta andũ a gũtĩa Ngai na nĩ ta andũ a gũkenerera Ngai na ũrĩa ekĩte na ũrĩa ahotanĩte, ndĩrenda kũhingũra gĩti ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai akũrathime na atuĩka mũndũ mwega. Rekei tũingĩre harĩa thĩinĩ mũrango-inĩ nĩgetha tũhingũre nyũmba. Mwathani nĩ tũragũtĩĩa nĩ ta andũ a nyũmba ĩno na nĩ tũgũcokeria ngatho tũũka ta ndungata yaku na ndungata ciaku Mwathani nĩgetha tũmĩamũre. Na ũyũ nĩ mũrango wa nyũmba Baba, na nĩ tũrenda gũtangatha na nĩ tũrenda kwamũra mũrango ũyũ atĩ gũkũ nĩ kũrathime, gũtirĩ kĩndũ kĩũru kĩrĩingĩraga, kĩndũ kĩega nĩkĩo kĩrĩingĩraga. Na maguta ya Mwathani ndĩrenda kwamũra mũrango ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Na Mwathani twagũtĩa nĩ ta andũ wa ũhoti waku, nĩ ta andũ a magania maku. Na twatangatha kuma mũthenya ũmũthĩ nyũmba ĩno nĩ twamĩamũra Mwathani, nĩ nyũmba ndathime, gũtirĩ irumi na gũtirĩ mĩrimũ, gũtirĩ cioho cia ngoma Mwathani igũthamaka gũkũ. Gũkũ nĩ kũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Haleluya. So atungatĩri katuigire twambĩrĩrie na nja coke tũingĩre na thĩinĩ nĩgetha tũcoke twambatie gũtuka tũrĩkĩtie tũthiĩ tũrĩkĩrie harĩa tũthiĩ tũkĩra Ngai kaũndũ tũrathimithio kũndũ gũkũ tũkĩarũikaga kũndũ gũkũ tondũ nĩ kũrathime. In Jesus name. Mwathani tũrathima kũndũ gũkũ Mwathani, gũkũ nĩ kũrathime kuma mũthenya ũmũthĩ, gũtirĩ mĩrimũ, gũtirĩ cioho cia ngoma, gũtirĩ maroho moru megũthamaka gũkũ Mwathani. Gũkũ nĩ twakũrathima, nĩ twamũra nyũmba ĩno Mwathani, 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 nĩ twamũra nyũmba ĩno Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twamĩamũra kuma mũthenya ũmũthĩ, twamĩamũra Mwathani. Mwathani nĩ twamĩamũra Jehova, twandĩkĩre gũtirĩ mĩrimũ, gũtirĩ cioho cia ngoma igũthamaka rĩngĩ Baba. Twamũra kũndũ gũkũ kuma ũmũthĩ, twamũra kũndũ gũkũ Mwathani, twatangatha gũkũ nĩ kũrathime, gũkũ nĩ kũrathime. Sharabatokizebeka zetekereba shatabarebosete ripakatabazatariboseteka zetekereba shanda ripakaramamazopeka ramakatorobobosetekaraba Rekatarama mozete kere mashenda rapakete mazope ganda ria mama mazepa kotere babosha zaribo shaka